Njĩtagwo Mũturi wa Njoroge na ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩa Mũrang'a na ũndũ gũkũ Thika. Na ũhoro wa financial literacy he mbeũ njĩthĩ tuge program ĩrĩa ya gĩthomo kĩrĩa twĩna kĩo thaa ici rĩ tũtithomithagio kũigithia kĩgĩna na kĩrĩa twathũkũma kĩnini tũkaiga. Rĩu kĩndũ ũkoraga ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ kĩrĩa kĩnini tuona ũguo mũrata wa kuga haha nĩ kĩrĩa kĩnini wona ũgabangĩra gĩothe kĩnini gĩa kũrĩa icio ingĩ nyingĩ ciothe rĩ tũtikĩroragia kũrĩa gwĩ sherehe. Na kĩrĩa kĩngĩ rĩu ana haha hangĩ ha gwĩka atĩ no tũrie program ĩno roka ya CBC tukambia gũthomithagĩrio hau nĩgetha tukahota kũigithia kanyamũ kanini tondũ ũkoraga aciari itũ nĩ arĩa tene mũndũ nĩ akoragwo aigĩte ena kamũgũnda handũ ndũĩ ithuĩ tutirĩ na rĩciria rĩu tũtirahota gwĩciria nginya hau koguo no tũrie na ona tũgĩkagwo nyamũ ici iretwo empowerment hatige gwĩkwo empowerment tũthomithio maũndũ ma entrepreneurship nĩgetha tũhote kũ empower. Hamarĩtwa njĩtagwo Kate Mũiyũro na reke njarĩrĩrie ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna. Nĩ tũrakora most especially mahinda-inĩ maya tũrĩ aingĩ tu matirahota gũ-save. Rĩngĩ nĩ ũrĩa mũtũrĩre ũritũhire kana rĩngĩ nĩ peer pressure ya sherehe ũgakora rĩngĩ mũndũ ona thũkũma ndareciria ũhoro wa rũciũ ararĩa ciothe arauga we only live once. Mũtũrĩre nĩ ũmwe na tũtigatũra rũciũ ningĩ rũciũ rwĩ moko-inĩ ma Ngai. Atũrie kũngĩgĩa na forums cia gũkorwo nĩ tũrareherwo andũ a gũtũthomithia ũrĩa tũngĩhota gũbanga mbeca citũ no tũkene mũno na oho thirikari ĩgĩtuongerere tũbeca tũhote at least ona akorwo nĩ kũhingũra mabiacara nĩguo tũkĩhote kũiga. Rĩtwa nĩ JM wa Karanja mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ. Rĩmwe nĩ twĩkoraga nĩ twahotekerereka tondũ nĩ ũgũkora rĩngĩ gĩcunjĩ hena gĩcunjĩ kĩa mbeũ njĩthĩ kanyamũ kanini karĩa mamũkĩra nĩ ũkuona nĩ kũhũra sherehe ũgakora kanyamũ kanini nĩ anyita nĩ ũcio nĩ athiĩ kũhũra sherehe no bado nĩ kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa mbeũ njĩthĩ kĩrĩa mehotorete kanyamũ kanini karĩa anyita nĩ agakaiga na nĩ ũrona nginya mbeũ njĩthĩ amwe nĩ marathiĩ ũguo maigĩte tũbeca na harĩa ũkona nĩ aiga biacara ta ya smoki tũmaũndũ ta tũu nĩ biacara ĩratũmĩra kĩgĩna kĩnini na nĩ mũndũ gũ-save kĩrĩa kĩnini ona. No njikie rĩtana harĩ mbeũ njĩthĩ kanyamũ kanini karĩa wona makĩria harĩa nĩ ũndũ wa harĩa bũrũri werekeire tondũ it is clear ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ twaga gũbanga rũciũ rwitũ tũtingiuga atĩ thirikari nĩ iratwĩciria mũno koguo no ndĩhoe mbeũ njĩthĩ kanyamũ kanini karĩa wona ũga-save na bado harĩ atongoria aitũ atongoria bũrũri atongoria a makanitha ona aciari aitũ no ndĩhoe tondũ nĩ makoretwo maũndũ-inĩ maya rĩ matũbundithie ũhoro wa kũiga kĩgĩna. Ũguo nani no ndĩhoe mbeũ njĩthĩ ĩrĩa twĩnayo ndĩkĩmatare nĩ wega kanyamũ kau ũrona kanini geria kũrengania ona akorwo no kanyamũ ka percent kaigana ona ũkeigĩra na kanyamũ kau kanini ũreigĩra nĩko kangĩkũhotithia handũ ha gweterera thirikari ĩkwandĩke no ũhote gũkorwo ũkĩyandĩka no ũhote kwĩyũkĩrĩria tũiguo na andũ ta Njenga wa Karume mambĩrĩire na tũmakara.